Githiaga na mbere na miario no wega ngumenyithia ati thiini wa ndagika ta 30 ciukite 30 minutes ni gukorwo nginengera muhotani witu wa mbere wa ciringi ngiri 100 muhotani witu wa mbere nirio tukumunegereria ciringi ngiri 100 thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 5704007 account name marega kiugo jaza utume ciringi 100 ni gukunegereria ciringi ngiri 100 kana ngiri 60 paybill number 5704007 account name jaza tuma ciringi 100 muhotani witu wa mbere turamunegereria ngiri 100 ndagika 30 ciukite kwa hinda riri uga okay tukunyita muheshimiwa Steve Masharia no akoria Murang'a Mathioya tukorwo tugikimenyana kwa Murang'a ri Mathioya ari Murang'a Mathioya ndikirio Murang'a gwa Itanga matukiria ki kwero atia tikuru muno ndituri kuo abere ndigucokia ngatho ni gutwarika guku kwanyu turunge ciigie siasa ya yuthi no thi wa na mbere wa bururi asante Mathioya kwero atia Mathioya gutire na uru kule no macani turarima na kahua na iria no rimi uri ungi wa kawaida kule tutire maga mbembe muno turi magote bebe tunini twakuria hapa ki family-ini ini thank you muno makiria karibu sana tukorwo tukiariria maundu megie utongoria noteti na no nyende gukorwo ngenda kumenya urona bururi uthiite na mbere na njira hana atia andu aingi muno makiria Mbeu Njithi ni mararira muno muroiga gutire besha gutire ciringi ni guthukire niki kiru urona tari ha maundu mahitanire undu uri ngenda kuga wa mbere bururi guo nduri na besha na nduikarite wega kuma hindi ya kinguki gia corona na nukurora kona mawira ni mathukire biashara ni ciathukire na kuri andu bado magiteire mawira kuringana na uria corona yagiukire na nigukoretwo oro na ngaragu taru ndira thoma ngathiti muthenya ungi kona kundu kana kala ringikire ni kuhuta ru nda tu kinya andu nginya mwana ni gukuringika ni kuhuta ri nona bururi ndugithiete uria wagirire nona kuri uguo ri bururi uyu witu wa Kenya ni twitikitie Ngai na ni tugaga ni kuri Ngai matui ni kuri Ngai wa ihinda ringi na nitui twetikira njanjo no turaheo ni thirikari na twetikira njanjo twina mwihoko munene thirikari ni igutuhingurira niguo economy ikihinguke mawira macoke economy ihingurwo kafyu ihingwo niguo tote kwiyethera gia kuria ini utetiro atwarithio na mbere guku iguru ni ateti aya ng'uri urona urahutia mundu mwithi na njire hana ati kana ukiwikia ukihura drume ni urona hana ati uri ngenda kuga ni atiriri hindi iria yothe gukugia na bara ya tongoria ithuĩ ni ithuĩ nyeki ni kwiragwo hindi iria gukugia na nditimurano nyeki niyo yumiaga kwa ihinda riri ithuĩ ni ithuĩ nyeki hindi tukuona atongoria magikaniria miario na gukagia na ngucanio ithuĩ twi wananchi ni ithuĩ turaumia tondu acio nio twihokete matutongorie matuonie gacira no magituonia gacira ati ni uhoro wa ngucanio na uhoro wa mutitimurano ri no tiri no twage mundu gutunyita guoko koguo ni no nyende kuhoya na guikia ritana atongoria bururi uyu witu ni wa thayu na ithuĩ tũĩ thayu ithuĩ gũtirĩ ruga ingĩtwaragia tiga thayu na tũngĩtuĩka atĩ nĩ gũkuma mbara na kũu igũrũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkumia ithuĩ twahoya thayu arĩa maraikanĩria mĩario magĩe na gũikara thĩ andũ maikarĩte thĩ makaranĩria gũtirĩ kĩndũ gĩa bata gũkĩra kĩu tũgĩe na kwaranĩria bũrũri witũ ũthiĩ na mbere tũmenye interest cia o mũndũ interest ciake aige kando aige interest cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mbere hau noho tũngĩteithĩkĩra tukamurika maundu maingi maria makoretwo magitwarithio na mbere tugaga uhoro wigie Mbeu Njithi nio makoragwo gwatine hindi rutaya marakorwo magititimurana na kuria rugongo na makiaria maundu maria mekwaria ni tondu ringi mena tuthendi ukoraga ringi Mbeu Njithi ni ithuĩ turakorwo tukihuthika na njira nene muno makiria na ndiye woni waku ni uriku ucio ukirugamira ta Mbeu Njithi muthenya wa umuthi uria tukoretwo tukihuthirwo ni ateti gukorwo tukihura na campaign na campaign ingi wa mbere uri ngenda gukwira ihinda ni ikinyu ria Mbeu Njithi oro nao meyumirie uguo makoragwo makihuthirwo
aya mamahuthagira mamonio na ithuĩ no tũho nyendaga gũcokia ngatho mũno na ũnjĩtĩkĩrie njokirie andũ a kĩharũ ngatho tondũ tiga nĩ njamba ĩyo ĩmwe mamĩtĩkirie na matiaugire nĩ mũnini na matiaugire atĩ anga ndarĩ na experience na matiaugire anga ndarĩ mbeca na tũkona wĩra ũrĩa marahota kũmarutĩra na nĩ arutĩire wĩra andũ acio mũno tondũ we nĩ aramenya ena rũciũ nĩ aramenya ayuthi a makĩrera rĩ onake no ararera koguo mathĩna marĩa arahĩtũkĩra ta mũyuthi nĩ aramenya andũ ake kĩrĩa marabatara na nĩ njugaga na ngauga wega ngauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa bata ta mũndũ mũnini tondũ mũndũ ũcio mũnini mĩaka ĩrĩa atigĩtie ya gũikara thĩ ĩno nĩyo mĩingĩ kũrĩ ĩrĩa ekĩte atĩa kũrĩ ĩrĩa aikarĩte koguo nĩ ararora rũciũ rwake kũrĩ ume atongoria arĩa tũkoragwo nao nĩ makoragwo hihi mũndũ akona nĩ akinyire akariganĩrwo nĩ rũciũ na akariganĩrwo nĩ njiaro ciake koguo rĩtanarĩrĩ niĩ ingĩenda gũikia na njuge ayuthi ona inyuĩ ihinda nĩ ikinyu mwĩyumĩrie itĩ cia siasa iticindanagwo na mbeca ke tũtonire haha mwanake harĩa etagwo Paul Mwĩrĩgĩ kuma kũrĩa Mĩrũ agĩcagũrwo atarĩ onaki o gũthiĩ kwĩyaria na kuonia andũ na kwĩrĩra andũ kĩoneki koguo mbeũ njĩthĩ mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo rĩngĩ nĩ mũndũ ona inyuĩ mwĩyumĩriei mwĩtĩkĩre iturwa ici nĩ mũingĩ ũheana ũthiĩ wĩyarie kwĩ mũingĩ ũmere ũrĩa ũkũmekĩra na angĩkorwo kwĩ maũndũ marĩa merĩirwo matarĩ mahingĩrio ũmere nĩ mũgoka kũmahinge tarĩu niĩ kũrĩa gwitũ mathiaga nĩ ndĩramera gũtirĩ kĩndũ matarĩ merĩrwo gũtirĩ ũndũ matarĩ merwo niĩ na ndĩramera wega niĩ ndinoka kũmwĩrĩra kĩndũ nĩkĩ mũtarĩ mwerĩrwo niĩ kĩrĩa mũtũrĩte mwĩrĩirwo nĩkĩo ndoka kũmũhingĩria na ngamera wega andũ itĩ ici ciugaga cia siasa andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ itĩ temporary na mĩaka ĩkoragwo ĩigana na mĩaka 5 ti mĩingĩ tũtige gũtuĩka atĩ nĩ kũgeria tũrageria mũndũ atĩ reke tũmũgerie mĩaka 5 hatirĩ ũhoro wa kũgeria reke tũthikĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũratwĩra ũhoro wa ma na tũmũthime tondũ ndũĩ kwa ihinda rĩrĩa andũ nĩ maũhĩgire na andũ nĩ macanũkire ona hĩndĩ ĩrĩa gũtumũra kanua mbere ya andũ-inĩ ũguo nĩ maramenya mũndũ ũraria ũhoro wa maheni na ũhoro wa ma tũkũmbere kwa ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩo makuĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa population na rĩngĩ wakũrora mĩaka ĩrĩa menayo ya ũtongoria arĩa tũthurĩte nĩ andũ anini mũno makĩria ũrona tarĩ kĩrĩ gĩkoretwo gĩgĩcangĩra ũhoro wĩgiĩ nĩ ithuĩ aingĩ no twathiĩ kũrĩa tũratũma arĩa matarĩ aingĩ matũrũgamĩrĩre na on the other side no tũrambia kũnegena tũkiugaga matiratwĩkĩra hena ũcio niĩ mwekoretwo kuo nene mũno na nũcio niĩ rekoretwo kuo kana wĩtĩkio ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ atĩ ũgĩthiĩ gwetha gĩturwa o gĩothe no nginya ũkorwo na thendi ayuthi magakorwo magĩtigĩra atĩ ngũthiĩ kwĩra andũ njĩrwo njine njecikĩni ngũmacina nakĩ no andũ aya makariganĩrwo atĩrĩrĩ andũ aya ũrathiĩ gũkora no andũ tawe na ithuĩ tũgĩkũyũ nĩ tugaga wagi ndũmenagĩrwo ta rĩu ngĩũka haha ũnjĩre kũgũrĩra gĩkombe kĩa ndubia ngwĩre niĩ Ngai mandikaire rĩ no ũmene onawe mwenye ũranjĩra ngũgũrĩre rĩ onawe wethuki ũguo nĩ ũraigua nĩ matikwega koguo nawe nĩ ũkaigua mwanake ũcio ena kĩoneki ona ngoniaga kĩndũ angĩhe ũcio nĩwe rũciũ rwitũ koguo ayuthi kĩrĩa makoretwo magĩtigĩra na mbeũ njĩthĩ mũno nĩ gwĩtigĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca na ona kũimwo kanya na kĩndũ tugaga gũtinio magũrũ o wathi kuoneka ta ũrarũgama ta ũkũũkĩria mũtwe ũkagũthwo mũtwe ũcoke irima o wathi kumĩria mũtwe ũkagũthwo mũtwe ũcoke irima ihinda nĩ ikinyu ona wagũthwo mũtwe ũmia ũkaga gũcoka irima agũkũgũthwo maita matatũ ona ndũracoka rĩ karigwo ũyũ kana nake tũgĩtige nake na hau rĩu nĩrĩo rĩtana rĩrĩa ndĩrenda gũikia
muthi Kenya ĩno itũ ithuĩ mbeũ njithi nĩ ithuĩ twĩna future yake tondũ tarĩu ingĩkũria mũthuri mũratangũria atĩrĩrĩ aciari aitũ rĩ nĩguo megiginyanire tarĩu kũrĩa gwitũ kwa macani mbeca iria irĩhagwo mũico wa mwaka ciĩtagwo bonathi aciari mationaga ona kĩ makombire magĩkohora matware ciana cukuru ciana ithome ikĩragĩrwo inyuĩ atongoria rũciũ mũndũ agakũraga etagwo kamwana mũndũ agakũraga akĩragwo rũciũ rwaku by the time arakũra na nĩkĩo ũrakora athuri makiuga atĩ nĩ mwana angĩ makeita kijana tondũ rĩu nake atũrĩte rĩirwo rĩu nocio nĩgwatuĩkire rĩu andũ nĩmatigire gwĩciria atĩ kijana tũtangĩmera tũmere cararũkũ kijana nĩ kuma mĩaka 35 gũcoka na thĩ wakĩria horo ũngĩkona mĩaka 35 na thikũ igĩrĩ wewe ndũrĩ kijana wewe no wakũra na waku nĩ wathira wakũra wetereirio ũgatuĩka mũtongoria nĩ wakũra wetereirio ũtuĩke mũtongoria koguo kijana kana youth ate mandũ aingĩ megũkũ no nĩ sawa meitagwo anake koguo youth nĩ kuma mĩaka 35 gaturumo aigua gaturumo gũcoka na thĩ ona ũngĩkorwo na 35 na thikũ inya we ndũrĩ youth rĩu nĩ wakĩra we nĩ wakũra rĩu na rĩu wena ndũrĩ rũciũ rwitũ ona niĩ ndĩkinyia mĩaka 35 ndikeita mbeũ njĩthĩ ndĩtaga mbeũ njĩthĩ kũra kũrĩte katoguo na rĩu na tũkamĩrĩka tũcoke thutha hanini ũhoro wĩgiĩ ũtũroiga atĩ ũteti ti wa mbeca nĩ gũkoretwo ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo ũkoretwo wĩ wa mbeca nyingĩ mũno makĩria ta rĩu nĩ ũkũririkana kamĩtĩ ya IEBC maũndũ marĩa kana list ĩrĩa ĩrĩga kũruta ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra mbeca ũrakora mũmbunge arĩa no ahũthĩre nginya ciringi mirioni 8 gũkorwo akĩiga campaign mirioni 6 8 10 na kĩndũ karigwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩta mainari mirioni icio ciothe na ũguo nĩguo mũndũ areyũria kũrĩa matũra-inĩ nĩ tondũ nayo Jesse nĩ yamenyeria gũcinwo kenire ũkũnjĩra ũgũka guoko gũtheria atĩa na ũyũ ũrakiuga ti kijana akĩrĩ na tũindo hau nĩho tũragĩra njĩra tondũ rĩrĩ rĩu niĩ taniĩ haha twĩ nawe haha rĩ ta njĩra ũhoro wa mirioni 11 tigo namba iria thomaga haha ngathĩti-inĩ minister agĩtũthomera budget rĩ mirioni 11 rĩ mũndũ wa kawaida rĩ nĩkũ angĩkorwo arutĩte mirioni 11 na more specifically mũyuthi kana mbeũ njĩthĩ ya Kenya mawĩra nĩ magire biacara nĩciahukire mĩgũnda nĩ yanyihire no na mũthenya ũmwe nĩ ngũgwĩta kũrĩa gwitũ mathioya wone niĩ nĩndĩhĩtũkagĩra he mũthuri mũrata wakwa ngaria nake akanjĩkĩra betũrũ ngambata kũrĩa rũgongo itarĩ kĩmwe ngathiĩ ngarũgama handũ he Jesse ngamoria atĩrĩrĩ mũkwenda tũkũranie na inyuĩ niĩ nyonete kabere hanini rĩ ndĩmuonie gacĩra rĩ kana mũkwenda mũndũ ũgũka haha na mbeca 8 amũbangithie raini ndagĩka ya mũico agacoka kũmwĩra nĩatĩa mũranjĩra inyuĩ na ndiamũrĩhire kana githĩ ndiagũrire na nĩkĩo wonaga maendeleo nĩtwagaga tondũ mũndũ ũrĩa wahũthĩra mbeca gwetha gĩtĩ Maina akĩingĩra gĩtĩ-inĩ arĩkia gũcagũrwo nĩ wananchi kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo gĩrĩciria gũcokia mbeca ciake ũcio ũtanahũthĩra mbeca akĩingĩra hau nĩamenyaga nĩ andũ marandeithirie koguo reke ndĩmarutĩre wĩra nĩmekete reke ndĩmarutĩre wĩra tondũ andũ aya gũtirĩ kĩndũ ndĩramaheire nĩ kũndeithia marandeithirie na niĩ reke ndĩmateithie na kũmarutĩra na kũmarutĩra wĩra koguo rĩ ayuthi reke ngwĩre gwĩ kĩndũ gĩtagwo budget onawe wanabanga budget na ũgakora ona ndũnahũthĩra budget ĩrĩa ũgũbange koguo ABC nĩ kuga maraugaga ĩyo nĩ possibility gũkĩrĩ tũbeca tũnini tũkũhũthĩka twa logistic no mbeca icio nyingĩ marauga ũhoro wa mirioni 11 ĩyo nĩ maraugaga ĩyo mamĩtaga maximum and there is no minimum
ũngĩkĩhũthĩra theni cigana ũna no cia gũkũhotithia gũthiũrũrũka na wĩyarie kũrĩ andũ na kũrĩha mbeca iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo statutories hotels hatirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ nĩ matige gwĩtigĩra na andũ metĩkĩre tiga mũndũ mũharu agũthiĩ atĩ ona ndaiguire mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ mũtumia mũkamia kiuga mũndũ mũtongoria mũhũtu ũrangĩhota gũtongoria andũ kana gũtirĩ andũ matirĩ gũtongorio nĩ mũtongoria ũtarĩ na mbeca akiuga ũguo ira ndiramũthikĩrĩirie na akiuga ũguo araugaga atĩrĩrĩ wa mbere ũtongoria nĩ ũrĩ irũngo na irũngo cia ũtongoria tarĩu itĩ ici tũrũgamaga he gĩtĩ kĩa MCA mũndũ ũcio nĩ roko harĩa thĩ nĩwe wĩna mwananchi wa kawaida harĩa thĩ mũndũ ũcio arabatara mamirioni ma mbeca ma gwĩka atĩa na wa mbere leadership yake ndĩrenda maũndũ maingĩ bata no arutire mũingĩ harĩa wĩra harĩa thĩ no akiuga ũguo aragwetaga ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri na kĩu rĩu nĩkĩo kĩrũngo kĩrĩa kĩnene biũ thĩinĩ wa Kenya na nĩkĩo ũraiguire akiuga atĩ tũtirabatara ningĩ mũndũ mũharu atĩ nĩwe ũratũtongoria bũrũri ũyũ wa Kenya ndagũkĩingĩra harĩa thebo-inĩ agĩke maũndũ make nĩguo angĩhote gũgĩtwarana na maũndũ marĩa make tondũ rĩu ũgũkora mũndũ ũcio nĩ arabatarĩkana Kenya ng'ima nĩ ndĩrabatarĩkana mathio ya theri no nĩ kuga bado mũndũ ũngĩ no kĩuge atĩ rĩu ũguo rĩ nĩ kuga na rĩngĩ athiĩ tarĩ kĩndũ kũrĩa mwena mentality ĩyo yatĩrĩrĩ mũndũ mũharu rĩ kana mũndũ tarĩ kĩndũ ndangĩtongoria rĩ ũngĩmĩiyũkia na njĩra na atĩa ũhoro ũcio no tũũrorire maita merĩ na twagĩrĩirwo nĩ kũũrora na maita merĩ wĩkũhara atĩ ona ndũngĩhota kũingĩra mũkawa we mwenyewe ũrĩe kanyamũ wĩkũhara atĩ maũndũ maku mothe nĩ ũrahota kũmamiti na kũhara kũu kwa atĩ we no ũhote kũingĩra handũ ũrĩe ona andũ arĩa gũkora hau ona matagwĩtĩtie atĩ tũcinekeni we nĩ ũkũhota kũmagũrĩra cai ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa tũrenda ti atĩ ningĩ atĩ rĩu ningĩ atĩ mũtongoria ningĩ aratuĩkania kũu magũrũ ona auma athiĩ maendeleo handũ ta rĩu kũrĩa gwitũ Gacarage-inĩ nyume Gacarage-inĩ ndathiĩ kĩanda biũ kũndũ gwĩtagwo Rũirũ wondi ya Gĩtugi ingĩaga gũkorwo na hiyo na kaminsi ka transport gakari rĩ ndĩkinya kũu thaa cigana kana nĩ ningĩ nĩ ũiguage nyuma na mũcemanio thaa 4 ndĩrakinya thaa 9 nĩ gũgũbatara ningĩ kwĩribariba kidogo na kwĩribariba kũu kidogo rĩ nĩkuo mbeũ njĩthĩ ĩribaribĩte kwa ihinda rĩrĩ tũkauma harĩa thĩ tũrarĩ harĩa tũrarangagĩrĩrio ndoro rĩu tũkahota gwĩkĩra gathuti ta gaka ndĩrahota gwĩkĩra atĩ ona angĩingĩra handũ ũguo rĩ ona no njage gũcekwo mũno tondũ ndĩroneka ũyũ ti mũhunyũku mũno no akorwo atena maũndũ moru na rĩu nĩrĩo ritana niĩ rĩrĩa ingĩenda gũikia tũmũreke ũhoro wĩgiĩ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa makoretwo kuo na ũmwe wao nĩ mũmbunge wakwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũmbunge wakwa na nĩ arutĩte wĩra mwega no tũĩ compare nginya arĩa angĩ atongoria angĩ twĩ nao young people thĩinĩ wa wathanire ũngĩona mĩrutĩre yao ya wĩra ũngĩmĩrĩti na njĩra hana atĩa ta rĩu no nyende kũingĩra kaunti ya Kiambu thiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Gĩkũyũ Kikuyu constituency kwa mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa nĩwe 2017 nĩagire mũndũ ũngĩ mũbinga nĩkĩ nĩ wĩra ũrĩa arutĩte tondũ nĩ aramenya rũciũ rwake tũthiĩ kũrĩa Embakasi Central kwĩ mũmbunge mũyuthi wĩtagwo Benjamin Gathiru kana Meja Dong kũu cukuru ciothe ciĩkĩrĩtwo thingo arambire cukuru itarĩ yonekana Nairobi tondũ mũndũ ũcio nĩ aramenya rũciũ na nĩ mũndũ ũramenya rũciũ nĩ aramenya rũciũ rwa ciana ici nĩ mũndũ takĩo nake ũrarera
mundu take no ru atongoria tukoragwo nao ganaga kenera muno atongoria yuthi atwi nao mundu ucio ciana ciake cie cukuru aya angi maikangitie tumiakari ciana ciao ciarikire macukuru ona ithomagira ruraya ithomagira mabũrũri ma nanja gutire hindi akamenya thina uria wanjiko wa kawaida aragerera o muthenya na nyendaga kuga na agacokera ringi Mheshimiwa Ndindi ni aturutite ahurite andu kenda noti na kuonia andu uria wira wagirirwo ni kurutwo tondu ni aramenya andu a kiharu o kuma hindi ya matiba maturite mereirwo nake arokire kumahingiria tondu mundu ucio aturite ereirwo na aturite siasa-ini ya kwirirwo no ru ihinda ni rirakinyire ya yuthi maundu mau maturite mereirwo ri na moke mamahi no tongoria ucio niguo ndenda gutwara kuria mathioya ucio wakuga ati maundu maria ni taru ni ndambiriria gubuata siasa o hindi ya kamuthe na micuki na kamutho ni ndamurumagirira uguo ndi mwana munini uguo thi njigue miario yake ni twacokire kuma hindi iyo nginya ihinda-ini riri taru barabara itu ya kuma haria na ni barabara very main kuma haria bara njeru nginya kuruguria gwitu mutito-ini kundu gwitagwo Mioro ni kuma ndaciarirwo barabara iyo ndiramionire nyambitie guthuku ya arami ndiramionire nyambitie gwithukumira na barabara indo ta icio ni indo tuturite twiriirwo no na maundu mau marambia kuhinga hindi ria andu makurire koguo Mbeu Njithi magitikira kwirutira na andu acio makurire mathina-ini mau ni makuhota gutatua mathina maria andu acio maragerera tondu hindi iria tanu cukuru ria ndathomagira haria itagwo Muthangari kioro kiria reke ngwire Maina kioro kiria ni ndatigire no kio gikuo nginya ihinda riri gutire no thi wa na mbere ungirwo kindu twitaga substantial ungiuga ati undu ngirugamia uge nima no ni twikirwo kuma ihinda-ini fulani aya reke twikeria ni tugukorwo tugigicokereria ndagika ciganona na turathie na mbere na guteretanga maundu megie utongoria wa Mbeu hari Mbeu Njithi na twina Steve Macharia kuma kuria mwena wa Murang'a mathioya na turaria uhoro wigie miekeria ikuo Mbeu Njithi magirirwo gukorwo makioya kanya kayo no mbere nene ke ngumenyithia cigie Farmhood Ventures Limited aria maragwitira Matu Town View brought cia 50 by 100 kilomita 5 kuma town ya Matu thogora ni 120 weekend deposit ya 50 ici ngiriho kahoro gwa kahinda ka mieri 6 kwina mai na thitima brought ni njirigire na igekirwo nginya kihingo ni mena discount kwa andu aria marariha cash na aria maragura megikundi na ni matwara andu kuona brought ici muthenya wa Jumatano nginya muthenya wa Jumamothi hatari marihi kwa makiria macere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kugerera 0704 554433 0704 554433 kana 0703 554433 and Farmhood Ventures Limited magikwira wira wao ni gugutongoria uthioke gwatire handu hega guiding you to own riu ithio twatuika twina miaka hote ni tumire gwa thugo gwa ikwa kwa nake riu ndio kuria tukurora rega tobe tukiria ni tugucokereria na ndeto makiria na ndoka guka ngunengere mbeca 100,000 na utore ngukwirire koguo ni guikiria na gucoka na thendi ndugathie kuraihu